Nyasaye igoro. Thutha wa gwĩthemana na ndereti ĩgiĩ thũgũrĩ ya thahabu cia ngungo kwa ihinda na thengia wa gũkorwo agwetetwo na njĩra nene, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ atumũkĩte ndeto-inĩ gwa itĩna rĩa mbere ũmũthĩ, gũkũ akĩmĩteanĩria ta mũhuhu ũtarĩ kĩene na kuuga we ona nĩwe wamĩhithũririe hĩndĩ ya gĩkaro na atongoria mabũrũri ma Kiarabu. Anapiga simu anasema, halo, mimi ni fulani naongea kutoka Kenya, na mimi najua dhahabu yenu ndio hii. Ametuma picha na tuko hapa na waziri wa usalama Bwana Matiang'i. Alafu mimi nikamwambia Marabu, mwambie aweke Matiang'i kwa simu, ongea na Matiang'i. Nikamwambia huyo Marabu, mimi najua Matiang'i, hiyo sio sauti ya Matiang'i. Kwa hiyo hawa ni wakora ambao wanajulikana. Odinga ũrĩa warĩtio hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Kisii ũmũthĩ akoretwo agĩkuruhanio na ngukumio na kũrũmĩrĩra mĩario ya thimũ ĩrĩa yahithũkire gatagatĩ wa ũrĩa ũrekwĩrwo gũkorwo arĩ seneta wa Bungoma Moses Wetangula na mũrũgamĩrĩri wa mũtongoria wa UAE kũmũkuruhania na ngukumio marĩ hamwe na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Daktari Fred Matiang'i na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Ni kijana ambaye anajua kufanya kazi, tena roho ya kufanya kazi vizuri sana. Na hii kazi ya ufisadi tuliweka yeye asimame pale, atusaidia sisi kupigana na ufisadi. Sasa kwa sababu yeye anapigana na ufisadi, wale wafisadi wanamwekea yeye maneno kumchafua yeye. Na Wakenya wamechoka na siasa ya matusi. Tuambie vile utamaliza ufisadi, na wasipitie huko kuchafua maneno ya watu, hata kutaka kuleta jina yako ndani. Sisi tunanusa, tumeona kwamba kuna ulaghai hapo ndani. Ngukumio ĩno nĩyo ĩkoretwo ĩhiũhĩtie ndereti cia kĩũteti gatagatĩ ka atongoria a mĩahũ ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto akoretwo mũhari wa mbere gũkũmithia Odinga na arĩa merĩkanĩte gũkorwo makuruhanĩtio nayo, akĩmera makue mũtharaba wa matekũingĩria rĩtwa rĩa President Kenyatta mũtondũ-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa atongoria mwena wa mũng'ethanĩro nao mahiũkĩte gũtetera mũtongoria wao. Wakatuambia hapo katikati ati wataenda Canaan yenyewe ikawa ya bandia. Saa hii watu wanauza gold, hiyo gold pia ni ya bandia. Sasa hawa watu tunawajua. Maafitha rũhonge rwa DCI mathiĩte na mbere gũthuthuria ngukumio ĩno ya mabilioni ma mbeca na ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũiga hatĩka-inĩ ũiguano wa bũrũri wa Kenya na ngwatanĩro ya mabũrũri ma Kiarabu, gũkũ ĩkĩrĩkana gũkorwo ĩkuruhanĩtie Akenya ikĩro itiganĩte kuma ateti na onjoria ũndũ ũmwe na mawakiri. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.